nongera kumenya arata nĩ kĩheo tatwĩragia rĩrĩa ũbataire arata nĩ mokaga tondũ nĩrĩo mũndũ ũngĩ angĩkorwo thimũ yaku ĩna andũ makĩria ma 300 na wĩ mũini no weka launching arata aku mokaga 3 ti arata ũkoragwo nao nĩ andũ aingĩ ũĩ twanyitana ti arata ũkoragwo nao nĩ arata nĩ andũ aingĩ ũĩ angĩkorwo thimũ yaku ĩna makĩria ma tarau thimũ yakwa ĩna andũ 7,000 ma contacts no ingĩta no mũthĩ ndingĩkinyia andũ 5,000 haha. Are we together? Andũ arĩa mabatiĩ gũkĩra igongona nĩ arĩa wĩ nao contact list. Bwana Yesu asifiwe sana. Nyendaga kũhingũra andũ maitho makahingũka niĩ hana mũgate ũrĩa warirwo nĩ arutwo magĩthiĩ marĩ rũgendo-inĩ matiamũmenyaga no mabũthwo mũnatho magĩka makĩhingũka maitho makĩmũmenya karo thikagĩrĩria yũgĩ na mũkanyita ma tondũ ma nĩyo gĩtũra angĩkorwo wĩna kaingĩ macia na arata igana tiga rĩu burogaya arata makinanagia na magayanaga na makaheana content rĩrĩa amenya nĩ maheanaga rĩu makwangania nĩwoire ndajĩkĩria aya nĩ maheanaga angĩkorwo ndũngiumĩrĩrwo kĩheo-inĩ gĩaku kĩrĩa ũkoragwo nakĩo nĩ andũ makĩria ma 200 arĩa me contact list-inĩ yaku hena gathĩna. Bwana Yesu asifiwe sana. Twarie ma Jefasiri tũngĩmũtarĩra kuma rĩrĩa Jehova igongona rĩrĩ athiĩte keca cia andũ aigana ĩra thiagĩte na no wone no ngatungatĩria 3 kana na mekũmũkĩra no nĩ athiĩte keca makĩria ma 20. Sometimes gwenda kũmwĩra ũma rĩmwe nĩ twĩtũmaga kũrĩa tũtabataraine although ndigiragia mũndũ gwĩtũma tondũ angĩrĩ mũndũ etũmaga tondũ auma na toro na kwĩna keca na nĩgathiĩ nginya rũcinĩ na nĩenda kũhang out ũngĩetũmaga nĩgetha agĩe na excuse ya kuma mũciĩ nĩ athiĩ keca nyaribare na nyambari itiguo. No sometimes nĩ ndatuĩria nĩ tuoyaga iheo citũ tũgacitwara harĩa gatagĩ gwenda kwaria ũhoro wa kĩheo kĩhandĩtwo. Kĩheo kĩhandagwo harĩa gĩkamera na kiumie. Angĩkorwo harĩa wathiĩ biũ tarĩu andũ aingĩ megũgũthwo nĩ mũĩ Jefasiri nĩakamokĩra. Are we together? Kũu nĩ kũhanda handũ ũĩ nĩ hakamera. Kĩheo gĩtihandagwo ũmũ-inĩ. Kĩnyua ndũgacoke kũhanda kĩheo gĩaku handũ gĩtakiumia. Ndũgacoke. Kĩrĩa kĩratũmire ndaire keca ira ndĩrokĩra ndĩroka gwaku ndauma gwaku ũngĩũria mũtumia wakwa ndĩracokire mũciĩ direct thiĩ na mbere na gũkoma. Ndĩrokire gwaku nĩkĩ tondũ wahandire kĩheo gĩaku handũ kĩngĩmera na nĩkĩo ndĩrokire. Tondũ nĩ ndarĩa bacĩra wa mbere wa Kĩnyua wa Mahonora na harĩa kanyamũ karĩa gakĩrũmire nĩkĩo ndĩrokĩrire thiĩ gwake hande kĩheo gĩakwa handũ kĩngiumia. Bwana Yesu asifiwe sana. Naiwa pasa Mwangi Zakari ndũkanahande ũtungatĩri waku handũ ũtakaumia o handũ hetano kĩheo rĩu nginya nĩ kũmenyagwo mũndũ tagaga handũ ona ha tarĩu gũkũ nĩ njũĩ mũndũ tabatiĩ kwaga hĩndĩ yothe Wainaina Wainaina na launching ya mũkabira no mũkore ya nĩ huku twende nĩ huku ithuĩ tũkĩhingũra kanitha gũtirĩ Wainaina no amwĩrire kanitha twahingũrire nĩwe wapaka ngari weka hivi weka pale tondũ nake gũka gũkũ rĩ nĩ kĩheo gĩake ahandaga harĩa heku na oka gũkũ Wainaina mũkamũikagia kĩndũ tarĩu ũmũhe ũkiuma gũkũ kana no gini gũkũra o aga ithano nĩ njũna na
tarora rugorio todo mundo ucio ana keo yake gya gukuruta wira giotana ya kuoneria nduka thiri ndita handa haria hariumia ndamuthaira ciana cia Ngai tigai gwitumaga haria hatangiumia ndewe wega Pastor Jomo maandiko mauga atiriri nake mundu ucio akĩhura mbegũ mbegũ ciagwa-rĩ kũrĩ ciagũire tĩri-inĩ mũnoru iria ingĩkĩgwa mĩigua-inĩ iria ingĩ mahiga igũrũ na iria ingĩ rũnyanjara-inĩ ĩrĩa yakomeire handũ hega ndĩarĩ na ũndũ ũngĩ tiga kũmera mũthenya ũmwe neneko mũthenya ũmwe ara ndakerwo ũhoro ũyũ